Kĩrigano kĩo kĩrathiĩ na mbere na gũthiũrũrũkĩria meciria ma onjoria aingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria kũharagana kwa matuka manene bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria nduka ya Choppies ĩkĩara mũhari ĩrĩ ya kana harĩ nduka iria cionekete igĩikia thari. Kũrarĩkana kwa ihinda nduka ĩno ĩkoretwo ĩkĩgiana na hoba cia mathirĩ kuma kũrĩ aruti a wĩra, thĩna ũrĩa kũratuĩka ũcũngĩrĩirio nĩ gĩthagathago kĩa ũrũgamĩrĩri mũru na gũcũngĩrĩria endia arĩa mamĩendagĩria indo kũrũgamia mĩhang'o ĩyo, kuona onao matikoretwo marĩhĩtwo mbeca ciao. No nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo receivership, gũgathurwo receiver manager agaikarĩra gĩtĩ akamanage biacara ĩyo kana supermarket ĩyo akĩrĩhaga creditors harĩa hagĩrĩire, akĩrĩhaga employees harĩa hagĩrĩire. Rĩu nĩ ta kũingĩra kwĩkanĩrĩra ngirimiti na andũ aya othe, employees me haha, suppliers me haha. Gĩthĩngĩthĩ gĩkĩ kĩronekana kũgũmĩra nduka ĩno, o rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Ramachandran Otapathu akoretwo aikĩtio nja agĩkwĩrwo gũkorwo ena ũrũgamĩrĩri mũharaganu, na kũrĩ ithenya rĩake rĩiyũkĩtio kwa ihinda nĩ Farouk Ismail, gũkũ kambuni ya Redford Capital ĩkĩamũrwo gũkorwo ĩkĩiyũkia ũrũgamĩrĩri ũcio. Nduka ya Choppies nĩ ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ bũrũri wa Botswana yambĩrĩirie arĩ nduka nini bũrũri-inĩ ũcio kũrĩ mwaka-inĩ wa 1986 na ĩkoretwo ĩtheremetie honge ciayo mabũrũri-inĩ matandatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya kũrĩa ĩkoretwo ĩhingũrĩte honge 12. Kumana na nyota wayo wa kwenda kũhingũra honge nyingĩ no ĩndĩ iritũ rĩa gĩbiacara rĩgatura, nginyanagia na rĩu ĩratara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 127, na kũrĩa ningĩ ĩkoretwo ĩhingĩte makĩria ma honge 6 taũni-inĩ 2 nene cia Kisumu na Nakuru. Ĩno middle class ĩracirinkire handũ hayongerereke kana ĩgastagnate handũ hayongerereke nĩkĩ kũrathiĩ. When they solve that puzzle, economy nĩ kwanjĩrĩria gũflourish ta ũrĩa yarĩ mĩaka ĩho. Ĩno tiyo nduka ya mbere gwĩkora gĩterenge-inĩ ota gĩkĩ, amu nduka ingĩ ta Nakumatt, Uchumi hamwe na Ukwala o kũgweta imwe ikoretwo itigĩtwo moko-inĩ ma ene tha na nĩguo gũkorwo kombo-inĩ wa ndia ya mathirĩ ota maya.